Yo, there's a boy. Wimwega muthikirira mwiroreri wa Mĩaki na Maybe TV ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngĩtũmũrwo wa Kĩmani nĩma ũngĩka haimba ngathĩ ndũkanakĩriganĩrwo kũrĩa ũkiumĩte. Dada Sarah gatagatĩ ka interview ĩmwe agĩkĩrĩgĩte kũhonjua nĩakiugĩte toya ngũgũthomera akauga atĩrĩ niĩ kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ kũnjũria Wakĩrũmba anipostagĩra video ciakwa na mbia cigana. Wakĩrũmba nĩwe wathakire rwĩmbo rwakwa rũkĩmenyeka. Wakĩrũmba nĩakoragwo nginya nĩokĩraga akahũrĩra thimũ kĩroko akandara na nginya rĩmwe kũhe idea rĩrĩa itarĩ video. Wakĩrũmba nĩwe watũmire njĩtwo show yakwa ya mbere ĩrĩa ndarĩhirwo mbeca nyingĩ mũno. Ngai nĩandiathimagire na kũmũgerera ona rĩu ngirie gũcoka ciro nyine rwĩmbo tondũ Ngai nĩanjĩkĩte wega. Dada Sarah kũgana ciĩko iria ekĩirwo nĩ Baby Top. Andũ magĩtuĩka a gũcokia mawoni maya na gũgĩcangĩra tondũ ma Baby Top anagĩtuĩka kĩguni harĩ andũ aingĩ. Isaac Njĩra-inĩ akauga atĩrĩrĩ, being kind cost nothing, all it does is attracting blessing. Monica Njũgũna akauga atĩrĩrĩ, I'm always impressed by this Mũrĩma girl, positive energy to build and guide the young talent, may you never tire. Wangũi Nyox akauga atĩrĩrĩ, she's selfless, I love her. Grace Mwaura akauga atĩrĩrĩ, the heart that Baby Top had is cold one, she's mother of love. Tũthoma ya mũico oĩkaine haha ta Rosie akauga atĩrĩrĩ, she's wonderful and a blessing to many, may God continue blessing her.